Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ Ũgĩ High Tech. Ũgĩ High Tech nĩ tabarĩra ĩrĩa tũkoragwo tũkĩrũngorĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi, ũrĩmi thĩinĩ wa, wa, wa bũrũri witũ icigo itiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete Nyakĩo Farm ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Thĩka, Gatanga. O ta ũrĩa tũĩ nĩ atĩ ũrĩmi wa nyanya nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, maita maingĩ andũ nĩ marĩmaga nyanya magekora nĩ mathiĩ hathara kana nĩ makorwo matanahota kũrĩma nyanya icio kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twĩna andũ megũkorwo magĩtũtara na magĩtũtwara na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩma nyanya na nĩgetha ũgakorwo wĩna maciaro. Ndũgathiĩ haraya. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ũgĩ High Tech na ũngĩenda kũnyitanĩra naniĩ no ũndũmĩre thĩinĩ wa Facebook account nĩ Gĩkũyũ TV kana Sarah Njoroge. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na nĩgetha angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda twaranĩrie kana wĩna mũgũnda kana wĩna ũrĩmi wa mũthemba ũreka na no wende tũkorwo tũkĩũrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra itũ no twaranĩrie thĩinĩ wa ng'enda citũ cia kĩrĩu. Ndũgathiĩ haraya mwĩroreri. Twĩ gũkũ kwa Nyakĩo Farm o ta ũguo ngũgũtarĩirie na nĩ twacokereria oro rĩngĩ mũrĩmi ta niĩ kana mũrĩmi ta ũrĩa ũngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũrenda kũmenya makĩria na nĩkĩo ndĩhumbĩte kabuti gaka ka Nyakĩo na nĩgetha tũhote kwĩrwo ũrĩa mekaga gũkũ kwa Nyakĩo Farm. Na twĩna mũnyaka mũnene mũno nĩ gũkorwo ũmũthĩ twĩna mũrĩmi etagwo mũrĩmi na no mũrĩmi. Tũrenda atũtarĩrie wega ũrĩa nyanya yagĩrĩirwo nĩ gũthondekerwo gĩito kuma mũthenya mũthenya wa mbere gũthondeka gĩito, kũharĩrĩria nyanya ĩyo nginya rĩrĩa ĩgatuĩka nĩ yakinya handũ hangĩ harĩa ĩgakorwo ĩkĩgethwo. Karibu sana bwana mũrĩmi. Kwerwo atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Atikoru. Karibu sana gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV na tabarĩra ĩtagwo Ũgĩ High Tech kũrĩa tũkoragwo tũkĩmũrĩka maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩmi. Ũmũthĩ twĩ gũkũ kwanyu. One. Rĩu njuge kwambĩrĩria gĩito kĩa nyanya, twanjagĩrĩria gũcimba natharĩ, tũkagũra mbegũ, tũgĩita nyanya, twaita nyanya tũkame munda wa mweri ũmwe, tũgĩkĩraga maĩ na kũhuhĩra tũtawa ngũrani ngũrani. Twarĩkia ũguo, tũgatwara nyanya mũgũnda. Twatwara nyanya mũgũnda, tũgacia gũtungata ũrĩa ciagĩrĩire. Na rĩu harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, ũhoro wa wĩgiĩ gĩito rĩ, aya no tĩri o wothe ũngĩtũmĩka harĩ gĩito ĩ kana mũcimbaga tĩri ũgakinya nginya haĩ kana mwĩkaga atĩa? Tũcimbaga o kama kawaida, tũgathondeka tuta itũ wega, tũgacoka tũgakara tũmĩkaro, tũgaita tũbegũ twitũ wega tũmenyereire, tũgacoka tũkaigĩrĩra tũmahuti tũnini. Ũgĩita gĩito rĩ, kana rĩrĩa ũratema tũmĩtaro tũu rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũkoragwo ũgĩkĩra tiga tĩri? Ndona hena tĩri na hatirĩ na tĩri. Wa mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ tĩri tondũ no nginya ũkorwo wĩna tĩri. Tĩri ũyũ rĩ, nĩ ũgũtukania na thumu ĩ, nĩ ũgũtukania na maĩ ĩ, kana nĩ kĩ, kana he mahuti ũgũkunĩka namo ĩ, nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Ta twambĩrĩrie hau. Ĩĩ nĩ tũtukanagia na thumu, thumu wa kawaida. No ũhũthĩre thumu wa ngũkũ, kana wa ng'ombe, kana thumu any ũrĩa ũngĩkorwo wĩ naguo. Koguo hĩndĩ ĩyo ndũgũkorwo ũgĩbatara ndawa cia gũitĩrĩria? No ũkorwo rĩngĩ ũngĩkorwo wĩna mahinya ta ma kũgũra ndawa, no ũgũre ndawa ũitĩrĩrie ũcoke ũite mbegũ yaku. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũrarora nyanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩitwo thĩinĩ wa natharĩ, na nyanya ĩno ndĩgũcoka ĩkorwo ĩgĩkũrio thĩinĩ wa greenhouse ta ũrĩa hĩndĩ ĩngĩ twĩrĩga kũmũrĩka ũrĩmi thĩinĩ wa greenhouse. Koguo rĩ, tũrarora nyanya iria irakũrio nja handũ yani mũgũnda wĩ nja ũtarĩ mũhumbĩre ta ũrĩa greenhouse ĩkoragwo ĩgĩkorwo andũ makĩrĩma thĩinĩ wa greenhouse. Haya, nĩ twauma gĩitĩro, nyanya ĩyo ĩkoragwo nĩ gũikara kana mbegũ icio cia nyanya rĩ, ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ci thĩinĩ wa gĩitĩro kwa ihinda rĩigana atĩa? Ibatiĩ gũkorwo igĩitĩro-inĩ kahinda ka mweri ũmwe, ũ transfer nyanya ciaku mũgũnda. Nyanya ũkĩmĩruta mũgũnda, ũkĩmĩruta thĩinĩ wa natharĩ nĩgetha ũmĩ transfer rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩigana atĩa? Yagĩrĩirwo ĩna gũkorwo ĩna kiasi gĩa kuma inji ta inya. Ũndũ ĩna mathangũ ma kũigana, ũndũ ĩngĩhota gũthiĩ hihi mũgũnda na ĩhote kwĩrũgamia ĩ ika ĩ kana ĩgũthiĩ atĩa? Ũndũ ĩngĩhota gũthiĩ mũgũnda ĩrũgamie ĩ ika. Haya, nĩ twakiuma gĩitĩro, nĩ tuoka kũrĩa nyanya irahandwo. Nyanya tondũ nĩ tuoka kũrĩa irahandwo rĩ, ndĩrona ta rĩu ta gũkũ rĩ, nyanya nĩ cithondekeirwo, nĩ irarũgamio na mĩtĩ. Nyanya yambagia kũrũgamio nĩ ihinda rĩigana atĩa? Nyanya no wanjie kũrũgamia ihinda rĩa kuma ta mĩeri ĩrĩ, kana kũringana na ũrĩa ũgũkorwo ũbindĩte mũmera waku. Koguo nĩ ta kuga atĩa, nyanya ĩno rĩrĩa yoka thĩinĩ wa mũgũnda rĩu nĩgetha ĩrũgamie ĩ ika rĩ, nĩkĩ na kĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩbatara? No nginya ũkorwo wenja marima nĩguo? Marima maya ũkwenja maigana atĩa kana nĩ mathabu marĩkũ ũkoragwo ũgĩka? Ithuĩ tũkoragwo tũgĩka mathabu ma mĩkaro, korwo tũrakũria nyanya cia maĩ, twenjaga kĩndũ mũkaro wa kuma makinya merĩ na mũkaro ũkũhota kũrũgamia maĩ wega, nĩgetha mũmera ũcio naguo ũgĩthiĩ na mbere ũgakorwo wĩnyitĩire wĩigũ wa maĩ ũrĩa wagĩrĩire. Nyanya yaku ũgũkorwo ũkĩmĩhe maĩ maita maigana kana ndawa maita maigana hĩndĩ ĩyo yoka na mweri ũmwe wiki ĩyo ya mbere nĩ ta kana gaciarwo rĩu nĩ gatiramenyete gũkuruma na rĩu nĩ kambia gũkuruma, ũgũkorwo ũkĩmĩhe maĩ thutha wa ihinda rĩigana atĩa kana ndawa? Kũringana na ũrĩa ũtemete mbenji yaku, o wiki no ũhote kũmĩkĩraga maĩ tiribũtĩ igĩrĩ. Tiribũtĩ igĩrĩ. Haya, nĩ wakĩrehe nyanya yaku gũkũ, nĩ yathiĩ na mbere na gũkũra. Tũnyanya yambagĩrĩria kũgĩa tũbegũ twa tũnyanya ĩrĩ na ihinda rĩigana atĩa? Tũbegũ yanjagia kũgĩa kũringana na ũrĩa mũmera waku ũikarĩte, kana kuma ihinda rĩa kĩndũ, kuma wamĩruta natharĩ-inĩ, ĩninaga kĩndũ ta mweri ũmwe kana mweri ũmwe na nuthu ĩkanjia kũruta tũbegũ. Yaruta tũbegũ kwĩ ndawa wagĩrĩirwo nĩ kũhuhĩrĩria hĩndĩ ĩyo nĩgetha either tũbegũ tũtũ tũtikarĩo nĩ tũtambi kana maũndũ ta macio? Kwĩna ndawa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhuhĩra, nĩ ũndũ wa gatongu kau gatikanyitwo nĩ mũrimũ wĩtagwo wa mbaa. Na nĩcio ndawa ũngĩhota kũgũra karinda miro kana kamistress kana any ndawa yothe pound ĩrĩa ya mbaa ũhuhĩre nyanya ĩyo nĩ ũkũhota gũikara wega na maciaro mayo. Mahinda maingĩ nyonaga nyanya wahota gũthiĩ thoko ũkore nyanya ĩna tũmahũa tũirũ, nyanya ĩtarĩ thaka ũguo mũno. Nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na nyanya cia mũthemba ũcio? Nyanya ĩyo ĩkoragwo yani ĩkoragwo ĩ mbaa na ĩna ndawa ciayo. No ũgũre ndawa ĩno ĩgwĩtwo copper ũmĩhuhĩre, na no ũgũre ndawa ĩngĩ ĩho ĩtagwo score, kana no ũhuhĩre otiva na ĩngĩ ĩtagwo daconil, nĩgetha tũmahũa tũu tũ black spot tũu tũhotaga gwĩtiria na tũkahota gũthirathira thĩinĩ wa mũmera waku. Haya, koguo watwĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Nyakĩo Farm, kũrĩa tũrona mũhandĩte nyanya nyingĩ mũno, Nyanya ici ciothe nĩ cionaga agũri? Nyanya ici nĩ cionaga agũri, tondũ gũtirĩ mũthenya tũrĩ twatu nyanya ici ikarara gũkũ itethiu kana itendetio. Gũkũ guothe, gũkũ guothe kwĩna nyanya nginya oro kũu? Ĩĩ, nĩ ithiaga, ona nĩkĩo itaiganaga. Itiiganaga? Koguo thoko ya nyanya ĩrĩ kuo? Thoko ya nyanya ĩ kuo, Tondũ niĩ no njuge kuma rĩrĩa ndokire gũkũ, na rĩrĩa ndatuire kuona andũ makĩrĩma nyanya kana makĩgũra nyanya, ndirĩ ndona nyanya itetwo. Kũndũ gũkũ nĩ ndona nyanya imwe nene mũno, ta harĩa ũguo nyanya nĩ ndungu ndungu, ndarigwo atĩrĩrĩ, tondũ ona ndanona nyanya ingĩ rĩ, kaĩ gũkũ kwĩna mbegũ hasa ĩrĩa mũtũmagĩra ĩ, ĩgagĩtũma mũgakorwo mwĩna nyanya kana maciaro mathaka kana manene kũringana na ũrĩa ndona nyanya iria ciĩ harĩa ũguo? Nyanya ici gũkũ mbegũ nĩ tofauti tofauti, tondũ kwĩna Rambo, na kwĩna Elgon Kenya na kwĩna African Best na Safari. Koguo nyanya ici ciothe nĩ mũtuka o handũ mũkahanda nyanya tofauti tofauti no ciothe nĩ ireka wega. Oho, ndĩna kĩũria kĩngĩ bwana mũrĩmi, ngoria atĩrĩrĩ, nyanya kũringana na ta atĩ ihinda rĩrĩ mũhandĩte nyanya rĩ, nĩ rĩ ihinda rĩa kũhanda nyanya kũringana na rĩera? Aca gũtirĩ ihinda rĩa kũhanda nyanya na rĩera, Ta atĩ nĩ gũkorwo gũkĩringana na mũhuko waku ũrĩa ũikarĩte, kana aca wĩna mahinya acio ma kũhanda nyanya. Rĩu gũtirĩ na gũtikoragwo na season ya nyanya. Gũtirĩ season ya nyanya. Nĩ ndaigua na nĩ ndaigua ndakena mũno nĩ gũkorwo nĩ ndamenya atĩ nyanya bata nĩ ũmĩhũnie, ũmĩhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nyanya ĩno rĩrĩa twamĩhanda rĩ, No ũhande kĩndũ kĩngĩ gũkũ gatagatĩ tuge mũmera wa nyanya wĩ haha, ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa, ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa kana nĩ ikuhanĩrĩirie. No ũhote kũhanda kĩndũ kĩngĩ gatagatĩ tuge ta mbembe ũguo kana ndiagĩrĩire? Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnengera nyanya ĩyo kĩndũ kĩngĩ, tondũ rĩrĩa wamĩnengera okorwo nĩ ta mbembe ĩtarĩkĩtie gũkũra, kũu nĩ kũmĩthũkia. Koguo kabisa ndikae kũhanda kĩndũ kĩngĩ gatagatĩ ka nyanya. Ũbatiĩ gũkũria nyanya, okorwo nĩ nyanya ũkũrie nyanya, okorwo nĩ mbembe ũhande mbembe. Ũndũ ndanaigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nyanya nĩ ĩnoragia tĩri, nĩguo kana tiguo? Nyanya nĩ ĩnoragia tĩri, tondũ nayo nyanya nĩ kĩndũ kĩrabatara indo nyingĩ, nĩ ũramĩkĩra thumu, nĩ ũramĩkĩra fertilizer, ũguo nyanya nĩ kĩndũ kĩega na gũthondeka tĩri. Ndĩgĩkena mũno bwana mũrĩmi nĩ gũtũtarĩria na gũtũtwara njĩra ikinya ona ikinya igũrũ rĩa nyanya kuma harĩa tũrĩgĩcitĩra nginya harĩa twakinyia. Twakinyia hau atĩ tũtirĩ tũraciambĩrĩria gũcitambia. Nĩgetha rĩu tũkĩorore mũtaramu ũngĩ nake atwĩre atĩrĩrĩ, nyanya nĩ ciakinya hau cikuhĩrĩirie, citigĩtie mĩeri, tuge ta nyanya cina mĩeri ĩrĩ na kĩndũ, ciatigia mweri ũmwe nĩgetha tũhote gũcigetha. Ndĩrenda rĩu tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ rĩa rĩrĩ, nĩ twakuhĩrĩria kũgetha nyanya. Gũgũthiĩ atĩa? Mwĩroreri wakwa, ndũgathiĩ haraya, reke tũcokererie thutha wa ndagĩka nini na nĩgetha tũkorwo tũkĩrwo mangĩ maingĩ megiĩ rĩu hau nyanya twatigĩrĩra twatigĩrĩra rĩu nĩ yambĩrĩria, ĩtigĩtie hanini kwambĩrĩria gũtamba na ĩtigĩtie hanini gũkinya ihinda rĩayo nĩgetha ĩkorwo ĩgĩciara. Ndũgathiĩ haraya, tũracokeria thutha wa ndagĩka oro nyinyi. Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra ti ĩngĩ nĩ Ũgĩ High Tech, tabarĩra ĩrĩa ĩrongoragia maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩmi. Tũraria ũhoro wa nyanya. Nyanya ti ĩngĩ nĩ ĩno. Nyanya nene, nyanya ĩna riri. Na nyanya ta ĩno no ũmĩonire tu gũkũ kwa Nyakĩo Farm. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũkũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na ũgĩ. Nĩ amu tabarĩra ĩno ya Ũgĩ High Tech nĩ maũndũ maingĩ tũkoragwo tũkĩrora nĩgetha tũkorwo twĩna ũgĩ makĩria. Nĩgetha mũrĩmi ũrĩa wĩna hau nja rĩ, ũtoĩ kũrĩma nyanya ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, kana ona arĩma nyanya yake ndarĩ ona nyanya ta ĩno rĩ, agĩe na ũgĩ ũkinyĩte hau. Ah, na thengia ĩno tũrĩ na mũtaaramu ũrĩa ũgũtwarĩria makĩria maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩmi wa nyanya. Nĩ ũkorwo hau kabere nĩ tũkwĩrĩtwo ũhoro wa nyanya kuma yauma gĩitĩro-inĩ, tuta-inĩ, twacoka twathamia nyanya itũ twamĩrehe nginya gũkũ mũgũnda kũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarwo ningĩ ikinya na ikinya thutha wa ikinya rĩrĩa rĩngĩ nĩ twakĩmĩrehe gũkũ mũgũnda, nĩ twakorwo twacimba mĩtaro na twakĩmĩrehe mwena ũyũ ĩrĩ mũmera. Rĩu ĩ nĩ yakinya hau, nĩ yakinya rĩu handũ hangĩ harĩa ĩrĩtuĩka nĩ ĩgũtambio. Reke mũtaaramu witũ atwĩre rĩtwa rĩake na atũtarĩrie mũno makĩria. Nĩ wageithĩka? Ndageithĩka. Ndĩ mwega mũno, wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ĩ marĩtwa maku wĩtagwo atĩa? Tũrenda ũhe mwĩroreri wa Gĩkũyũ ũgĩ, ũmuongerere ũgĩ makĩria wa ũrĩa oĩ igũrũ rĩa ũrĩmi wa nyanya. Marĩtwa nĩ Kennedy Mũcĩra, ĩĩ na ndutaga wĩra na Nyakĩo, na nĩ tũrĩmaga nyanya. Ĩĩ. Okay. Nyanya rĩ, twatigĩrĩra twatarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũrĩmi, ũrĩa nyanya yauma kuma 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 tuta-inĩ, rĩu nĩ twamĩkinyia gũkũ na twakorwo twamĩhanda mĩtaro-inĩ na na twaitĩrĩria ndawa. Rĩu tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, nyanya ĩno itũ rĩ, tũrĩkorwo tũkĩmĩtambia rĩ, o ta ũguo ũrona gũtambĩtio rĩ, nyanya ĩtambagio thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Twĩre. Nyanya no ũmĩtambie kũringana nĩ ibinda ta rĩa mweri ũmwe na nuthu kũthi mĩeri ĩrĩ, tondũ nĩ ĩkoragwo yambi kũgĩa matunda ta aya. Na no mabuthe. Na nĩkĩo tũmĩtambagia tondũ tĩ ta mũtunda atĩ ĩkabota gwĩtambia, tũkamĩoha nĩgetha matunda tũmenyerere matikabuthe. Ĩĩ. Matunda ma nyanya rĩ, kana nyanya ĩyo rĩ, mũndũ no arĩmĩre? Ona niĩ no nyume na kũu na njũke na nĩmĩre nyanya kana nĩ ĩrĩ ũtaaramu harĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmĩrĩmĩra? Nĩ ĩrĩ ũtaaramu tondũ nyanya ta ĩno ĩna mĩri na no ũke na banga umbũrie mĩri ĩyo ũtuĩke wa gũtũma mũmera ũhotome. Nyanya ndĩombagĩrĩrwo tĩri ũrĩa ndanona waru tene gĩcagi kĩũmbĩrĩrwo, ũkombĩrĩra tĩri, ũkombĩrĩra tĩri nginya matunda ũkombĩrĩra tĩri ma nyanya. Nyanya ndĩombagĩrĩrwo tĩri ta waru tondũ no ũhutithie matunda acio tĩri, kĩoguo no ũikirie tĩri mũnini ũtehutie matunda. Ĩĩ. Kwoguo ĩ, kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga nyanya yambĩrĩrie gũtambio nĩgetha matunda matigathiĩ tĩri-inĩ matikae kũbutha? Ĩĩ, kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe. Na nyingĩ rĩu matunda acio me igũrũ matingĩhĩa nĩ riũa. Ĩĩ. Ũmenyaga atĩa nyanya nĩ yakinya handũ ha kwambia gũtambio? Menyaga kũringana na matunda na nginya kũu tondũ nĩ ndĩrarutĩra wĩra nĩ nyendaga gũkorwo ngĩthondeka njĩra ndĩgathũkie mũmera. Ĩĩ. Nyanya ngũrũ, I mean kana nyanya ĩrĩa ũngĩkorwo ũkiuga nĩ ngũrũ ũndũ ũngĩhota kũmĩtambia kana gũgĩkinya hĩndĩ ya magetha rĩ, nĩ nyanya ĩrĩkũ ũngiuga ĩno nĩ ngũrũ na ĩno ti ngũrũ? Nyanya ta ĩno ndĩkũrĩte rĩu na nĩkĩo njuririe nyanya menyereri itunda rĩrĩ rĩhote gũkinyĩrĩria ĩĩ. Koguo rĩ, ĩno ti ngũrũ? Ĩno ti ngũrũ. Ĩno ti ngũrũ? Ĩĩ. No ĩno nĩ ngũrũ? Ĩĩ, ĩno nĩ Koguo ĩno no ngũrũ. ĩtuo? Ĩĩ. Nĩ atĩa kũngĩthiĩ ingĩtua nyanya ciakwa ihana ũũ ndĩcitware thoko? Nĩ ikwĩruha ĩ, kana nĩ gũbutha ĩ, kana nĩ atĩa gũthiaga? No ĩbuthire tondũ ndĩkũrĩte. Tondũ ti ngũrũ. Koguo nyanya nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yambĩrĩirie gũtuo. Nyanya yagĩrĩirwo nĩ gũtuo kana nĩ kũgethwo thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Yarĩkia thikũ ta 90. Thikũ 90, ũguo nĩ kuga mĩeri 3. Ĩĩ. Kwĩ ndawa wagĩrĩirwo nĩ kũhe nyanya ĩno kuma rĩrĩa rĩu yambĩrĩria gũtambio, yambĩrĩria kũgĩa na matunda, kwĩ nyanya, kwĩ ndawa wagĩrĩirwo nĩ gũitĩrĩria ĩ, kana gũthiaga atĩa? Ĩĩ nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩbũra ndawa cia kũrigĩrĩria ta mbebo na nginya tũtambi tũngĩ tũkaga gũthũkia mũmera ũcio. Ĩĩ. Mbebo nĩyo heho? Ĩĩ. Nĩyo mbaa? Ĩĩ nĩyo mbaa. Nĩyo mbai. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrigĩrĩria mbaa? Okay, nĩ tũramenya maũndũ maũndũ ma kuma na igũrũ, Ngai atua nĩ kũraura nĩ kũraura i. Koguo ona rĩrĩa gũkĩrĩ na mbaa ĩyo yagwa rĩ, mbaa nĩ yagwa. Kwĩ ũndũ ũngĩrigĩrĩria nyanya ciaku itige kũhũrwo nĩ mbaa kana gũthũkangio nĩ mbaa? Ĩĩ no ũboti, nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩrigĩrĩria na ndawa icio cia heho. Ĩĩ. Koguo nĩ kũrĩ ndawa iria ihũragwo? Nĩ kũrĩ. Ingĩtua atĩ nĩ ngũhũra ciakwa njuge tondũ ndiũĩ kana rũciũ nĩ gũgakĩgĩa na mbaa kana mbaa nĩ ĩkagũa rĩ, niĩ reke ngĩre ndawa ciakwa na njũke njitĩrĩrie. No njĩke ũguo kana no nginya njeterere mbaa? Aca nĩ ũbataire ũkorwo ũkĩrigĩrĩria tondũ ti kũhonia. Nĩ kũrigĩrĩria. Nĩ kũrigĩrĩria. Kĩoguo nĩ ũbataire nginya gũthoma mandĩko ma ndawa iria ũrabũthĩra. Ũkagũraga thutha wa ibinda rĩu wathĩtwo. Ĩĩ. Rĩu naguo rĩ, ihinda rĩrĩ nyanya tũrakorwo nĩ twakinya rĩu nyanya itũ nĩ yuma ndĩgũkũrĩte wega. Rĩu nĩ yakinyanĩria nĩ yatuĩka nĩ yakũra ta ĩno. Ĩĩ ta ĩno ndĩnayo rĩu haha. Gũgũthiĩ atĩa igũrũ rĩa kũrĩmĩra? No ngũrĩmĩra rĩngĩ? Aca, ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩrĩmĩra, no kũngĩkorwo na ria no ũthiĩ ũmunyĩte na moko, ũkĩmenyereire ndũgaitange mbegũ icio. Ĩĩ. Koguo ingĩhĩtia nĩmĩre no hihi no hutie mĩri? Ĩĩ no ũhutie mĩri na nĩ ũgũtũma mũmera ũhotome. Oho, nĩ twagĩkinya hau. Nĩ twakinya handũ ha gũkinya rĩu nĩ tũkũgetha. Nyanya itũ nĩ yakinyia mĩeri 3. Nĩ tũrabatara kũmĩgetha. Nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kũrora kana nĩ kũmũrĩka itanambĩrĩria kũgetha nyanya ciakwa? Kuona maũndũ ũbataire gũkorwo ũkĩmũrĩka, ma kũmenya mbere ndawa kana nĩ ĩninĩte ihinda, tondũ nyanya nĩ ĩgũkorwo ya kuonia, tondũ nĩ ĩgũka ĩ turn red. Rĩu ũguo nĩ hĩndĩ ihinda rĩu nĩrĩo ũgũthiĩ gũketha. Ĩĩ. Nyanya nĩ to nginya ĩkĩgethwo ĩrĩ na ũtune, no to nginya weterere ĩtunĩhe biũ, kana gũthiaga atĩa? Ĩĩ, nĩ gũkũringana nginya na thoko ĩrĩa ũratwara, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkore kwĩ nake arabatara ĩyo ndune biũ, na nĩ kũrĩ ũngĩ ũtarenda ĩyo. Ĩĩ. Nyanya maita maingĩ ciatuo thĩinĩ wa mũgũnda rĩ, ituagwo ikaigwo ĩ, kana ũgũtua hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo kwĩna maybe kwĩna mũrĩmi kana kwĩna mũgũri ũkĩte nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũtua nyanya ciaku? Nyanya wagĩrĩire gũtua kwĩna mũgũri kana ũkĩmenya barĩa ũgũtwara. Ĩĩ. Nyanya nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria kana ũkarora ũgeka mathabu maku ũkona nyanya ici hena nyanya nene ta ĩno, hena nyanya nini ta ĩno. Angĩkorwo kwĩna nyanya nene ta ĩno rĩ, thĩinĩ wa mũmera ũmwe wa nyanya rĩ, ndingiuga kana ndĩcirie njuge nyanya icio ciothe nĩ nĩ nginyanĩru kuoguo no ndĩcitue nĩ igũthiĩ kwĩruhĩra mbere. Aca, gũtiagĩrĩire tondũ mbegũ ndĩkũraga ibinda rĩmwe na nĩkĩo ũrona nyanya icio kuma thĩ kwĩ nacio ndungu ũguo wambatĩrĩte ũgakora nginya kwĩ nacio nini itigĩtie ibinda ta rĩa wiki 3 ingĩgakinyanĩria. Ĩĩ. Koguo ndatua nyanya ciakwa cia mbere rĩ, no njikare na nĩ ndĩrĩona nyanya ingĩ. Ĩĩ. Njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩcigetha thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Thutha wa nyanya gũtuĩka nĩ yambĩrĩria kũgethwo, nĩ ĩthiaga kwambĩrĩria thikũ ta 3 gũthiĩ 4 ũgaketha rĩngĩ. Ĩĩ. Thikũ 3 4 ũkagetha rĩngĩ. Ĩĩ. Ihinda rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩhe ndawa ya tũkĩhũra ndawa mũmera witũ wa nyanya? Ĩĩ nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩhũra. Ĩĩ. Ndawa ĩyo rĩ, no ta ĩrĩa ndahũraga ĩrĩ gĩito-inĩ? Kana ĩno nĩ ya kũhũra nĩ ũndũ wa matunda? Nĩ ũrahũra nĩ ũndũ wa matunda, nĩ ũrabatara ndawa cia gũtheria, na ici rĩu cia kũrigĩrĩria tũgunyũ tũngĩgĩũka. Ĩĩ. Oh, koguo wanjĩra ihinda rĩu ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrĩmĩra nyanya ĩyo, no no munye ria, no no munye ria rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩ kuo. Haya, he kĩũria kĩngĩ ona mwĩroreri angĩenda kũmenya. Nyanya ĩno rĩ, nĩ mwatua nyanya thaka ta ĩno. Nyanya kũringanaga na thoko ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩ, kana we nĩwe ũngĩhota kwĩyugĩra thoko yakwa ya nyanya ngwendia nyanya ciakwa na mbei fulani? Rĩu ndũngĩhota kuga ũkwendia na mbei fulani, na nĩkĩo wonaga mũrĩmi akinya kũhinyĩrĩrĩka thutha wa kũrĩma, tondũ rĩu ibinda rĩu ndũna uge ũnague nĩko ũkeragwo ũrĩa ũkwendia. Ĩĩ. Kana igakorwo hihi nyanya nĩ ciakora nĩ nyingĩ thĩinĩ wa thoko. Rĩu ũhoro wa thoko ĩyo, thoko ĩgathũka tondũ nyanya nĩ nyingĩ na no nginya ũciendie cieherie mũgũnda. Nĩ harĩ baida harĩ gũkorwo tũkĩrĩma nyanya? Ĩĩ nĩ kũrĩ baida gũkorwo ũkĩrĩma nyanya, ũngĩhota gũkorwo thoko ĩikarĩte wega, nyanya nĩ irĩ baida. Nyanya nĩ irĩ baida. Tũtũmagĩra kĩ gũtambia tondũ nĩ ndiganĩirwo nĩ gũkũria nĩ ũndũ wa mwĩroreri? Tũhũthagĩra ndigi cia ngunia. Ĩĩ. Ndigi cia ngunia? Ĩĩ. Ĩ kũngĩtuĩka hihi nĩ kũragerera nyamũ hihi gũkorwo ingĩkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa mũgũnda rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Nyanya ici rĩ, itigũkorwo itingĩgĩa na ũritũ mũingĩ ũngĩtũma ndigi cia ngũnia cituange matunda matuĩke ma gũikara tĩri-inĩ ningĩ thĩ? Rĩu na hau nĩho rĩu tũkaga ũgakora o nyanya ndũgĩkorwo ũkiumĩranga mũno tondũ wa maũndũ ta acio. No kũrĩgĩa rũhũa rũkũgwa na nĩ ũgũtuĩka wa kũrũa o rĩngĩ. Oro rĩngĩ. Koguo nyanya citũ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra nene mũno, especially rĩrĩa ciakinya ihinda rĩrĩ rĩa kũgethwo, karĩa cina matunda maritũ. Rũrigi rũrĩa rũngĩkorwo tũgĩtũmĩra thĩinĩ wa nyanya ta ĩno rĩ, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthima kana nĩ mathabu ma kũrora na maitho, ũgakorwo ũgĩthima ũritũ wa nyanya kana ũritũ nĩ ta ũritũ wa kĩhonge, ũgakorwo ũkĩmenya ũritũ ũcio nĩgetha ũkorwo ũkĩoha nyanya ĩyo, kana wĩkaga atĩa? No ũthĩrire maitho tondũ nĩ ũgũkora kwĩna rũbua rũciarĩte kũrũga rũrĩa rũngĩ na kwĩna rũu nginya ũngĩoha na ndigi ta ithatũ. Ĩĩ. Okay. Nĩ twakena mũno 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 nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria maingĩ megiĩ ũhoro wa nyanya. No he ũndũ ũmwe itangĩreka ũthiĩ ũtatwĩrĩte. Ũndũ ũrĩa tũingĩenda wĩre mwĩroreri wa Gĩkũyũ ũrĩa ũrenda kũmenya na kũgĩa na ũgĩ, kũmatha ũgĩ wĩgiĩ ũrĩmi wa nyanya nĩ rĩrĩ, nyanya ĩno rĩ, ũmĩrutaga kũ kana mbegũ ciacio rĩ, mũrutaga kũ? Mbegũ cia nyanya cia kũhanda, cia gũka nĩgetha ũhande nyanya rĩ, nĩ cionekaga ĩ, kana nĩ thĩna ona gũgĩtuĩka nĩ ũkuona mbegũ? Mbegũ nĩ cionekaga, no rĩngĩ no ũtangĩke gũkorwo nginya mbegũ ĩrĩa ũrabatara ũkore nginya rĩngĩ nĩ ta ĩrabĩkwa, rĩu nĩ ũrabatara nginya ũkorwo ũkĩũrũranga ũkuhĩrĩrie kambuni. Ĩĩ. Nĩ mathĩna marĩkũ ũcemanagia namo tũgĩtiriha nĩ ũndũ wa nĩ ũrarĩma nyanya, nĩ mathĩna marĩkũ ũgũcemania namo? Mathĩna arĩa makoragwo me manene nĩ thoko. Ĩĩ. Thoko. Ĩĩ. Ĩ mĩrimũ? Ĩĩ ona mĩrimũ ĩrĩ kuo, no mĩrimũ no ũkĩhote kũrigĩrĩria korwo thoko yagĩrĩra. Ĩĩ. Koguo mũno mũno tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa thoko. Kwĩragwo gũkorwo ũgĩteithĩrĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, gwĩka mathabu ma mahinda. Nĩ tiguo watwĩra? Twacokia ngatho mũno mũno nĩ ũndũ nĩ watũhe ũgĩ ũngĩ, nĩ twathiĩ handũ level ĩngĩ tũtarakinyĩte. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra ti ĩngĩ nĩ Ũgĩ High Tech, kũrĩa twĩ mũgũnda wa Nyakĩo Farm. Kũndũ gũkũ kwĩna nyanya thaka tondũ ingĩkuonia nginya nyanya iria ciĩkuo ndue njĩru, reke nguonie mwĩroreri. Kwĩna nyanya gĩthemba gĩkĩ, na nyanya ici itirĩ na maroro orona manini, nĩ kuonania ũrĩmi wao nĩ ũrĩmi mũkaru. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka oro nyinyi nĩgetha tũheo mataro mangĩ megiĩ ũrĩmi. Twacoka thĩinĩ wa itĩna rĩngĩ rĩrĩa tũrĩ na Madam Medrin ũrĩa nĩwe mũrĩmi wa nyanya ĩno ndĩrakuonia, nyanya ya hinya gĩthemba gĩkĩ, nĩwe ũrĩmĩte nyanya ici na tũrenda atwĩre kana atuongerere ũgĩ harĩ ũrĩmi wa nyanya, agĩtwĩre atĩrĩrĩ, agĩgakinya haha rĩ, agereire ha nĩgetha akinye ho. Madam Medrin, ndakũgeithia mũno, ndĩ mũkenu nĩ kuona nyanya ya gĩthemba gĩkĩ, nyanya ya hinya, ndiona ndirĩgĩte kuona nyanya ta ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mwega? Ndĩ mwega. Twagĩkena mũno nĩ gũkorwo nĩ wetĩkĩra gũcemania na ithuĩ kana gũkorwo na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Geithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra nĩ Ũgĩ High Tech. Mwĩroreri wa tabarĩra ya Ũgĩ High Tech thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia mũno na karibu sana wone ũrĩmi wa nyanya gũkũ Nyakĩo Farm. Karibu. Thengiũ mũno. Tũrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũrĩmi ũyũ wa nyanya rĩ, ũgereire marĩkũ kana ũthiĩte atĩa, wambĩrĩirie atĩa ũrĩmi wa nyanya, nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kũrĩma nyanya na ũkĩaga gwĩciria kũrĩma kĩndũ kĩngĩ, tondũ gũkũ nĩ ndĩrona nginya kwĩna kahũa, kwĩna mbembe gĩcigo gĩkĩ na kwĩna rĩera rĩega mũno. Nĩkĩ gĩatũmire wage gwĩciria kũrĩma kĩndũ kĩngĩ kana ona wĩcirie kũrĩma ona ongorwo nĩ ta mboco tu, ũgĩciria kũrĩma nyanya? Reke njuge ũhoro wa ũrĩmi wa nyanya rĩ, he manager ngoretwo nake na nĩwe ũroraga ũrĩmi ũyũ, nĩwe ũkoragwo kuo day to day, no ndarĩ kuo, etagwo Mr. Amaringa. Nĩwe wanjĩrire handũ ha kũrĩma kũndũ guothe mbembe rĩ, tũgerie ũrĩmi wa nyanya na tuone ũrĩa ĩngĩka. Koguo rĩrĩ nĩ ihanda ritũ rĩa kerĩ rĩa kũrĩma nyanya. Nĩ tũrahandĩte, rĩrĩa mbura ĩraringire twanjia gũtua rĩ, irathũka nĩ mbura. Rĩu koguo rĩrĩ nĩ irĩma ritũ rĩa kerĩ rĩa nyanya. Ĩĩ. Na nyanya yumĩte hana. Na nyanya yumĩte hana ũguo. Mr. Maringa ũkĩgeithĩka mũno nĩ gũkorwo nĩ waheire Madam Medrin ũtaro wa bata na nĩ arona nyanya yake nĩ yauma wega. Ta tũtarĩrie rĩrĩ, haya nĩ gwagĩthire ũguo na ihinda rĩu rĩkĩhĩtũka, na nyanya iria irĩ kuo ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ nyanya thaka tondũ ona ũkĩrora ona mwĩroreri akĩona gũkũ ũrĩa kũhana. Kuma oro kũu twambĩrĩria mũgũnda ũrĩa wa mbere wa nyanya, tũikũrũkĩte hakuhĩ rũĩ na gũka nginya mwena ũyũ rĩ, nĩ nyanya njega na nĩ nyanya thaka. Ũgereire marĩkũ kana gabara kau gakoretwo kahana atĩa? Reke njuge ũhoro wa ũrĩmi wa nyanya rĩ, no nginya wĩharĩrie kĩmũhuko. Makĩria mũno no nginya ĩharĩrie kĩmũhuko nĩ ũndũ wa ndawa, nĩ ũndũ nyanya ĩyo yagĩraga nĩ gũsustainwo nĩ ndawa. Ndwetagĩrĩra mbae ĩgwe nĩguo ũhũre, ũhũraga mbere weekly weekly, ũkahũra ya yome, ũkahũra ya tũtambi, ũkahũra ya, ya, ya kũrigĩrĩria mbaa ciothe, ona ningĩ ya mathangũ maume me mega, ona cio ciothe nĩ tũhũraga. Okorwo nĩ fertilizer, no nginya ũgĩcihe fertilizer, na ningĩ no nginya ũkorwo wĩna andũ mena wendo wa kũruta wĩra ũcio, tondũ ndũngĩhota wĩ wiki. Ĩĩ. Na nyanya ici nĩ thaka, na nĩ kuona atĩrĩrĩ atĩ ona arĩmi arĩa mara, ona andũ arĩa maragũteithĩrĩria thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ rĩ, nĩ andũ merutĩire thĩinĩ wa kũhũra ndawa. Tarĩu kũmwe tuoka twakora nĩ ndawa ikũhũragwo, angĩ kũngĩ nĩ gũtambia iratambio. Haya, thoko ya nyanya rĩ, ĩhana atĩa? Reke njuge kwa ihinda rĩrĩ rĩ, Januari nyanya itikoragwo i nyingĩ, no iria tũrarĩ nacio December, thoko nĩ ĩrarĩ na nyanya nyingĩ, koguo market ndĩrarĩ njega, koguo baida ĩgakorwo ĩ kanyamũ kanini mũno. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrona thoko ĩgĩthiĩ ĩkĩagĩraga. Ngai angĩtũteithia rĩ, na cithiĩ o ũguo cithiĩte rĩ, nĩ tũkuona rita rĩrĩ nĩ tũkuona baida, ĩĩ, wa nyanya ĩno, ĩĩ. Nyanya ici rĩ, nĩ tũgũtarĩirio nĩ mũtaramu ũrĩa ũrĩ rungu rwa wĩra ũyũ waku wa gũkorwo atĩ nĩ ararora ũhoro wa nyanya. Nyanya ĩno yarĩkia kũgethwo, ta rĩu nĩ wĩrĩgĩte nĩ wĩrĩgĩte kũgetha, wagĩrĩirwo nĩ kũgetha thutha wa wiki cigana ingĩ? Njagĩrĩirwo nĩ kũgetha thutha wa thikũ ingĩ 7. Ĩĩ, thutha wa thikũ 7 twagetha, tũkahũra ndawa. Twahũra ndawa, thikũ 7 igathira, tũkagetha rĩngĩ. Ĩĩ, nĩguo ciagĩrĩire gũkorwo igĩthiĩ. Madam Medrin rĩ, nĩ twakena mũno na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa watwarana na ithuĩ na watũtwara ikinya kwa ikinya. Rĩu ĩ, mũndũ angĩenda nyanya ĩno rĩ, kana nyanya ta ĩno rĩ, angĩkuona atĩa na angĩkuona na njĩra ĩrĩkũ? Hihi nĩ ũkũmũtarĩria? Thengiũ mũno, Sara. Mũndũ angĩenda nyanya ĩno rĩ, no oke na njĩra, oke Thĩka taũni, njĩra ya Gatanga, he mũgũnda wĩtagwo Nyakĩo Farm. Aingĩra na Nyakĩo, oke o kũrĩa kũrĩmagwo, kũrĩmagĩrwo kahũa, twĩ mwena o ũcio wĩ kahũa, nĩho tũhandĩte nyanya, no oke atũkore kuo. Ningĩ namba citũ cia thimũ nĩ 0722 564 964. Ĩ mũndũ ũngĩkorwo ndanamĩigua wega, mũcokerere hihi amĩigue wega. Namba itũ ya thimũ nĩ 0722 564 964. Mũndũ ũngĩenda kũgũra nyanya, mũndũ ũngĩenda mataro, mũndũ ũngĩenda gũcera eyonere na maitho, e karibu sana. Ĩĩ, no oke gũkũ mũgũnda. Ĩĩ, karibu. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra ya Ũgĩ High Tech, nĩ wakĩona kũrĩa ngũgũceretie mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcerete Nyakĩo Farm. Nyakĩo Farm ĩrĩ mwena wa Thĩka, kũrĩa twathomithio maingĩ megiĩ ũkũria na ũrĩmi wa nyanya. Nĩ twagĩthomithio maũndũ maingĩ. Ĩno nĩyo natharĩ ĩrĩa tũkwĩragwo kũrĩa nyanya ciambaga ikahandwo, igacoka igatwarwo mũgũnda mwena ũrĩa ũngĩ, nginya rĩu gweterera ihinda rĩa magetha. Tũtigĩcemania mũthenya ũngĩ ithaa o ta rĩrĩ, mũthenya o ta ũyũ wa gatano, na ũngĩkĩenda gũkĩaranĩria na ithuĩ, no twaranĩrie kũhĩtũkĩra ng'enda citũ cia kĩrĩu, Facebook twĩtaga Gĩkũyũ Television. Tũtikĩonane mũthenya ũngĩ. Kwaheri.